Muraiko waku murekia thi. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa. Akanjira nikiahandire guku. Wadando kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Ohonokio winaguo na mwarigwe na igu. Ndukunye gutuguo, ndukunye gutu gwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goko gicunje ga 10 no ria story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ongira urakwa Nikamurukarangia. utatoka. Nie. Tukana hitukwo ni magegania ma Central Cinema. Marigo meze gibao. Nigwenda na muonia wendo. Wendo uri kwataye kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana, onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Ni ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini romuthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa tare hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo ntago Michael Jenga gwitu mwe muto manjitaga Jenga buyo muthenya ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wage kwi handu wa rumare kai tuige thayo ria thayo ma Jabaira. Good morning Mike. Wikwega Ndio hona dia na wahorera muno wone kai mundu murathime muno rucini ruru ti uthuri kai gukura ku ate ukaga ate mundu akakaga ta mote ndukekaga ta mote ndairo goithia muno ni mundu gwitwo GK GK turaina ke Hawaii na ranjira ngukinyirie ngeithi ciake muno na ndamwira ni undu wa maundu maria twina mo mbere itu ri na maundu maria turona magithie na mbere muno makiria ni ndona agithia kiaragiria atongoria ndenda muno tumenye niki giki marerana formations imwe nyingi na wasoko wakora andu angĩ nĩ marathi makĩrutaga ukaigua mheshimiwa agathani wa Mucoba na ngurubu yake o nĩ mauga hatirĩ kĩama menakĩo nĩ maruga matirĩ na kĩama menakĩo mwena ũyũ ũngĩ naguo nyingĩ ũgakora mheshimiwa GK na no acio na nĩ ũranjĩra nĩ wĩmũheherere andũ akwa nyuma hota gũka haha o ta ũrĩa Kiambu marokĩte haha thingira wa iregi irari moka ni atongoria Nyeri ni mambira magĩũka gũthingira wa iregi hakire maundu maria ngwiciria project iria urikana kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na wecaga na hĩndĩ ya kĩrĩrĩmbĩ the president ni agicerete agucaga na tũgĩkĩaria na rĩu andũ nĩ makoretwo rĩu makĩũria ũhoro wĩgiĩ mainie project ihana atĩa rĩu president ndakĩmetire koguo nĩ gwagĩũkĩte abungiana na gũgĩũka senator na gũgĩũka mama county kiumia gĩthiru rĩu harĩ maũndũ marĩa maririe nĩ macokire rĩu magĩcoka magĩtuĩka marĩ rĩu nĩ line ministries rĩu ngwĩciria ira maracemanĩtie na Chilchil CS wa roads
na CS wa mai Eric Muga engineer tondu taru akota takienire ugithie gwa coaches ndu gwa coaches akiore gwaku hena ndemwe batie gwakwo ya hauna rumoro na gucira percentage imwe ya kurima nerenge ya mai makunywa ona no agurira handu hega ukamwe no yungi kwi ndemwe ya Karimene ote no haha mwena wa Gatundu nayo ni mwena ungi wakonta teturi gukoto kuna miferethi ya tene muno yakwetwo ina asbestos na nefatie kweherio tondu ni kuratuka cases imwe roneka ni irahutania na miferethi iyo kuone kubatire kureka ite ucoke gwikirwo ki kwina issue ya barabara ino ya kuro tondu rathi iriete na icioro iriete na kwanyure nyiri nayo yatigwo atia itondu ni undu wa nyiri hario githie FK ri wakinya hau FK igatigwo uguo guthie na kiria ona andu marathie nyagu matitanagira mageragera hau magathira haria hijack kana magathie kura na rumoro bathi makomera na kuria kendeire magathie manyisi na nyahururu riu gakora atiriri andu ri no mundu ungikorwo ena bata wa guthie nyiri kwena horo wigi uta barabara teno riu irari gatagati ithu tungaga atiri andu marathie nyiri ri handu ha kugera Karati na taoni ri twakirwo bypass tondagitida no rugwa chokire gucia kura compensation na gucia gukorwo iri ukari yo iri duokare yothe iri ndagaire na hau ndakorire makite muno kwanja nona wahituka haria kiria Karatina wikurukirira we kundu kuu wakitwo gucia matigitie ruo stretch ya kuma Karatina ha ucoko ndo hau na compensation na tondu andu makiendaga uhoro wigi mainia na no horo wa kurengarenga uraitwe kana marekanire horo wigi wakorwo ndirahitia kana matukari mabati kurora na mbere kana mabati kurora na thutha wakota uringi hena betoro niguo matikorage riri kundu kuu gugwitwo Karatina wan matikorage Karatina ta horo wigi ta utathika kana Ruiru na muno uhoro wigi Nyeri kana barabara no ri nirari yunethithio atia ndakora maundu maingi njenga makiri kuota gwako kwina kiharo gikurio thaya kuria kwa muthuri ti Moi wake bake he maundu marikite kuhinga ndikia kwa kumenya maundu mamwe ta macio tari utohoro wigi Mwai Kibaki riu ne ya moranire na Kenyatta riu ena board yao imerugamirire well done kwina maundu maingi kwina ngata project cietagwo Gashisha kwina ingi ikiri kuria mwena wa Mukuru-ini tau TVET ya Mukuru-ini ri is a center of excellence haya nigo ikora tauta mwena wa Takien West ri utire thibitari the issues taru akonta PGH wakora ringi machine imwe ringi tia uta wera rugwiciria origin ri ina maundu maria mameigi na ho igwa ri mwandu makiuga atire Kiambu ri ni ta region Murang'a ri ina maundu mayo Nyeri na maundu ma wathie ta Laikipia ri ringi marukaga horo igi rugiri conflict gatagati-ini ka andu na nyamu cia githaka wathie guku mwena wa Kirinyaga titacio issue cia Nyeri atu maruga he mucere witu ri ni turenda utonyo thiine wa minimum guarantee wathie wakonta mwena wa Embu gucia ni muguka wathie Meru gwiciria ni mera o kundu wathie ta guku Kiambu urakora andu makiuga change of user ina thina muno ndubatie gwitio mbeca ici ndu wa change of user riu gukire na maundu maingi maragithie na mbere riu nwega tau wathie ta mwena wa Naikuru ri icio ticio issues ta iria cia Kiambu wathie ta Nyandarua ri kwatuika ta Nyandarua Njengari ndakiona na muthuri ni Mheshimiwa ni akinyari urakora ati barabara cia kuigwa kwori tiri ti mwega tiri ni the interest na tiri ko ure ni clay soil barabara kugo ni itweka uru bara no iri twika kuguo makire maundu maingi riu ri
mugeni ndagioka mugeni nioka na tuthomite kumia kana tuthome mugeni ingira ke to ni mundu wa kanitha muno ri ke tuthome oka niguo atutaurire no ambere twambe tutumira mirambi citu kwi mheshimiwa wa Matangi sister yake Winnie Penina Nyambura ni ahurukite pole sana na athuri ko ni mjoine kurathie na mbere masakano marathie na mbere ndarithi ku Sunday ngekoro itari around koguo Winnie Penina Nyambura poleni sana kwi family ya mheshimiwa Dr. Kimani wa Matangi na brothers yaku na sisters yaku Nicholas Kimani, Mary Esther Jerry, Charles Kiarie and Ann Murugi, poleni sana na muno makirio na kuri ciana cia mundu gwitwo Penina, pole sana andu megwitwa Steve Mureithi, Buruna Kababu, Wabui kana ule wikaine ta Elsie, poleni sana kugo masakano marathi na mbere kuria kwao haria Keviko ona vareno turakirwo ni mundu gwitwo ria mheshimiwa GK Gathega Keviko Road Jathaini Gathega Keviko Road thie kaumira kwa mheshimiwa o hau mucie mheshimiwa wa Matangi so class manio kwa mucie Keviko kuma thaa 8 o muthenya naguo mwiri ukarutwo kuria KU Funeral Home on Thursday wakana na mahoya na mathiko magakorwo ACK Emmanuel Church Keviko mathiko namo macoke marumirire o hau mucie hau Keviko ona ningi hena muthuri nake Kimani wa Icong'wa netigitwo nake ni ithe etagwo Isaac. Oh yes, Isaac Goge Icong'wa na newe ithe wa majority leader mheshimiwa pole sana kuri family yanyu ni ucaria muthenya kundu guku kweriri ngucia tufatie tuthie tondu athuri acio eri ni arataito kugu aiko kuna details makeria mheshimiwa Kimani wa Icong'wa iguru rigi your father Isaac Goge Icong'wa no gitutumire details pole sana muthuri ucio gwitwo Isaac Goge Icong'wa ri ni muthuri unyitete itemi nene muno wakine wa the larger Kikuyu constituency riria yari the Kikuyu constituency muthuri wahota gucokaniriria andu muno ba ndukare Kimani wa Icong'wa wecirie utongoria ati urokire na M-Pesa no baba wao ni muthuri uhurukite na miaka 100 ri kindu ora kindu muthuri ucio twimwitanire ndio na horo wa kuhuruka wina miaka 105 ti horo ithako 105 no gramu na muthuri ikarite wega no kaundu gakuria njeka kana ni tugakinyia miaka iyo ni ndiheaga 120 he mwalimu ni kirikano ngithoma Genesis kirikano kiuga ati naguo nake Ngai akirakara muno kiuga my spirit shall not contend with man anymore. I will reduce his years. He shall die at 120. Okay. Ko muthuri ucio gwitwo Icong'wa ni atigitie 15 mwalimu atuthomithagia atuthomithagia biology augaga atiriri wenda kenda gukiria 70 tondu ndakenda kumagio nja akanoro Asante sana kwina uhoro rathie na mbere guku Nairobi Nairobi gukoretwo kwina mikora irathie na ni njui mwaria wa bururi wa thirikari ni gukorwo agituhe ici agitwira ni atia kurathie na mbere kwina mikora ikoretwo igithie kinyariraga andu thiini wa streets cia Nairobi muno wathie na kou na kuria Tomboya haria archives gucoka uguo andu makoretwo mikoretwo igithie kinyariraga andu riu muthenya wa ira mundu witwo Governor Sakaja na ni anjire ngugeithie onake auga ni arenda guka twaririe ndeto 2-3 arakorirwo kiuga uyu ni undu uvangitwo ni andu na akauga marathie nginya kundu kungi makahoria thitima niguo CCTV itikamoe magika wiki nayo naguo na borithi kauga asa hiyo no wici wa indo nyinyi tereke tuigue uria kurahanaga ira rurenda rwa wiki nae muciini munene rurituheire nginyagia utongoria wa kaunti ya Nairobi
Mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhe mwĩhoko aikari a mũciĩ ũrĩa mũnene mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro ũtuthũrĩte ciũria ona makĩria thutha wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thirikari Gilbert Kitio kũheana ndũmĩrĩri mũgarũ na ya Gavana Johnson Sakaja igũrũ rĩa mũbangĩre na mũtabanĩrie wa wĩkinaĩ ũyũ. We might have had challenges of petty crime in town, which are normally associated with urban dwellings. But we cannot say it is totally out of hand. Please let us not exaggerate issues because we want to create something that goes viral and earns us some money. Let us report the reality. Because as it is, our security situation is not as bad as some would like to depict. Over the past few days, our electrical team, together with security team, has been observing the different streets where there have been cases of darkness. These are streets that have streetlights. These are streets that have installations. But a few individuals have been sabotaging, and that is one of the points we will show you, including tapping onto the power grid by Kenya Power and the county. Gavana Sakaja augĩte atĩ ekinaĩ aya mebangĩte wega ũũ atĩ mena matharaita na rĩrĩa mahorerio thitima maratabania tharĩkĩra ciao metereirwo nĩ nduthi iria ciramateithĩrĩria gwĩthara na mũthia-inĩ kũhoria gwa thitima kũrateithĩrĩria atabania a wĩkinaĩ ũyũ kwaga gũtambũrwo nĩ mbica cia CCTV. Wafanyikazi wengi wa bodaboda, the majority of them ni watu wazuri sana na wanafanya kazi vizuri na wanajua mahali ambapo wanafaa kuwa. Tunawasihi wasikubali watu wengine waingie miongoni mwao kuharibia jina yao. They need to root them out. Borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekwĩrwo 300 arĩa marerĩkana atĩ nĩ marateithĩrĩria na ũthuthuria. Ngari ĩmwe ĩrĩa ĩnyitĩkanĩte na andũ mena indo cia kũhoria thitima onayo ĩnyitĩkanĩte kĩroko kĩa mũthenya wa Jumatatũ. Ahoria a thitima kũrerĩkana atĩ nĩ maabitha a thirikari ya Nairobi makĩnyitanĩra na arunao aregenyũku kambuni-inĩ ya Kenya Power. Mĩcemanio ĩngĩ kiumia gĩkĩ nĩ ĩbangĩtwo na OCPD othe a Nairobi gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwathugundwo njĩra ĩna maciaro ya kũmomora rũrenda rwa wĩkinaĩ ũyũ. Ũrũgamĩrĩri wa thirikari nene wa kaunti ya Nairobi na rũhonge rwa borithi ũtabanĩtie icera gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene gũthũrima hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ rũrenda rwa wĩkinaĩ ũyũ na kĩĩranĩro gĩa atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkinyia waganu ũyũ mũthia. Kĩbarũa kĩrĩa metĩkanĩire atĩ gĩgũkinyanĩrio nĩ ũnyitanĩri wa honge ciothe cia thirikari na mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ riboti ĩyo ya ũthĩinĩ mũno Jabaira noigua kũrerĩkana ona amwe arĩa marathiĩ makĩrutaga wĩra ũcio nĩ andũ maramenyekana na amwe nĩ kũratuĩka nginya nĩ andũ marutaga wĩra gwa kanjũ. Ati nĩo marathiĩ makĩhoragia tondũ nĩo makĩoĩ points cia kũrĩa ũngĩhota kũhoreria thitima. Sabotage ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ nĩ nene mũno. Tũkĩnyita mheshimiwa ũgeni rũcinĩ rũrũ Jabaira. Ĩna tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani. Aroma 12 kamuhari ga 10. Aroma 12 kamuhari ga cigana? Ga 10. Ĩndo igate. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ anyu na ũmwe. Na mũheage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwendanage ta mũndũ kana mũkaheana anyu na ũmwe. Gĩtĩo endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ anyu na ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Amen. Pastor rĩu no ũyũ atĩrĩrĩ ona ũtanageithania. Ndatikĩrĩ ũkĩhunjia kũrĩa ciu. No hunjagia na njĩra ya kũhunjĩria majaji wiki 2 thiru. Judges kiugo gĩkĩ waigua atĩa kiugo? Twendane ta andũ anyu na ũmwe nĩ ũndũ mwega mũno tondũ
wendo nikuo uhotaga mundu kuhera uria ungi na guikarania mena thayo koguo ni undu mwega muno andu kuohanira tandu anyi no mwe na kwendana na gukorwo twi tondu na mundu wa kwanyu na mungihitania ati no muri cokanwo na ungienda kumenya wega riria mwina maundu manyu ri mutiko na kirindi kwanyu mucii mukorwo na wacio tu etha ni mathiete wega kana matikoretwo mena acio nio mukorwo mwene ko niwe kwendana tandu anyi no ningi riri ni andu mekwenda tumenye atiriri baba witu uria wa mane Ngai Jesu he is our true father niwe riwe koguo ithuothe turi anyi no mwe turi ithe omwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo andu mendane muno na njega twaracemania nawe PCS mamani ndathia Sunday school tene kutene riria ari handika kana thari kari hau ndagukorire ku himwe twina deputy president wa band president kari ho maitu no akimea uria uhete mutumia wakwa Masimungai Mrs Masimungai akoretwe elder ko miaka mingi muno koguo me hamwe na elder Kinyanjui ucio ri nake elder Kinyanjui ni mutumia wa my cousin ni engineer Kinyanjui no tene muno ri ni twari amwe aria mambirie kanitha ucio tondu tata witu athomagira ku ni ndagithia ku Sunday school kari hau guthathiaga tene no ndakiri cathedral nene cathedral mugima munene ni maramire ni andu maigaga ngari ko kwina parking nene kwa kigurirwo area nge mongereire area kwina mwena wa wabici the office blocks ni cathedral nene muno na kigoco kiria kiigagirwo kundu kuu ri na entrance yayo no hari ari kana yacenjirie noho noho derito we thia kanitha ko Bethany we ndako acha ndirekanitie na atirikare atira nigo utuheaga kiugo haha ndwi wega no elder ni ukaga na riri riu no ametona tuka mutungatiri kanitha wapi wani witu tikibiritika tuni kanitha wapi si ni mutaratara na ni twacokirie na congratulation kuri Reverend Muturi wa Moi ndonire ni atukire mutungatiri ni wa parish yanyu acha ucio aramureirwo gwitu ni Reverend Kanga ni moderator Alfred Kanga ni moi Kenyatta Road bikoragwo na makanitha mahatha meri Kenyatta Road ucio ni kanitha ithe the main no ni uritagwo Gosheni na kuria Kurumu na ni hari ungi wa guthie na Kenyatta Road no utana kinya haha engineer former engineer no engineer Joroge ni kanitha no Kenyatta Road ni ria mwena urio mwena urio ungi kuria kwa Elda Ndirango ucio twari nake yuthi na ni turai na ona mutumia urahurukire wetagwo Rose wa Johi twautawira nake arari HR witu kwa ofisi ya president na ni kuramurirwo riri mutungatiri with a magistrate eni riu nake ucio ri ucio ogwitwo Wangeci wa Ngumire twari nake yuthi onake na ni arakirihoria ndirahunjagia baba wao ari mutungatiri Reverend Dr. Ngomi na ndiari chaplain witu kuria KU wae waima edi ona ndahuriirwo thimu ndiriri ni gututonye SG wa ihenya ndiwe secretary general wa kanitha witu wa PCA ajira ati ni aiguithio ni akuvaruru Mĩaka ni akonyamura utuke nawe utuke tent maker Muthuriti Mwaura government spokesperson by the spokesperson kana ni mwaria wa thirikari wewe mwaria wa thirikari mwaria mukaru wa thirikari ru ndakiaria thirikari ndiakiaria eni koguo Mwaura aria ni thirikari aria ni aria ti maoni make ma mundu kiumbe ni muhimu sana andu mamenye uguo na ni koragwo ti undu muhuthu tondu no makokeheria ma opinion maku no amukagira ni uharagirira maundu mothe ma ministry ciothe taruko muhiano taruto horo wa mai ukoragwo wamukirite horo ucio kuma kuri ministry every day at 7 am taru nyuma na macemanio akwamukira ma ministry mothe kiria 2022 mothe ginya office ya AG uria guothe thirikari irekire ira yothe omothe riu ndi na copy uria kwarara rucini every day at 7 am gakorwo ndi na ithenya ngathie through uguo ngaheo report uguo nigetha riu gakimenya ni ate kurathi na riu ndaheo report iyo ri gathondeka brief kuri president itagwo government daily news brief
Tarwo Daily News Brief. Godaneb. Ikorora atiri mahoro maria mothe twano kuma all the ministries na the state departments ri marathi atia marahurutania atia no horo wa kiria wa better plan nona twathi uguo tukarora na it's a very good thing tugacoka tukarora what are the 5 top stories kuma kwe thirikari tugaikia ka flag kamwe getagwo GOK today kucia mwene makonaga akuga atiriri maya ni maundu maria matano tugathiri na president tugathi uguo politically ni atia kurathi tondu hena difference ya siasa na riu government how intelligence irokira any of course ni jo ndonenda gucokia hau na kerere Hussein Mohamed ri akoragwo na kiariki riu ri munene wa bururi ri akoragwo na ngufia igiri ni munene wa state, head of state na head of government. So head of state and government. Nwanyita siko cieke ni igire ugithi mabũrũri mangĩ ma separatete wakorwo riu head of state ni taru kore England ni queen kana ni king na head of government ni prime minister no uko nitwekire atia nitwanyitani tondu ria twagire na wiyathire Jomo Kenyatta ari prime minister kamwira twikite president nona nitwatorana wega nyitita muno riu koguo ri state house ni kuria kingi aikaraga riu macio ni maundu ma state ma ceremony athire acemania nao wanyita eka uguo no government ri ni uria thirikari iraruta wira no hena tofauti nene muno ni daily running of government daily running of government riu iyo nayo irahendwo ni head of public service uria niwe munene warutia wira othe ya thirika Ruto Felix Felix Kosgei wanyita very powerful kinya ma minister make report akuriwe na nona ginya on appointments ya ministers yake ni wikaga atia ni wandikaga riu ka report hau uguo tukamenya uria thikari riu weri Lason no ga kiri kimurire twendaga andu makamenya riu ri ni tuiga president ni oka Kiambu augondo ya decree kuringana ati ateti magiukire hau mauga turenda irathi itiko president nake ni arugama auga kaundu as a decree itiko so kurumagirira atia kuma hau uthi atiriri ndandika ndaria hena ndu mekwandika nucio andika riu ni Hussein aca ithu hau tutira husika provincial administration nona makandika ri gathi kwire mundu molo tuo PS wa interior agacoka kaneana kwi head of public service then to department ya presidential directives nwanyita igacoka riu karorwo uria cihana igatumwo kwi ministry ku implement ito ni directive so mutatiri ndabatie kurumirira undu ucio ni wega rumirira undu kigweterwo gwaku as a thing wa constituency ni wega rumirira no ni tuoya na ni oka gwito na twatuma kwi ministry nigetha thie ikirwo budget-ini ikirwo thiini wa plan hekiru witagwo Lason utaru kuma OP na state house nona head of public service no njithanitie ha iguru tondu president akona office kana igire hena office yake kuria state house na ni kwa gikaraga na ena office ingi Harambe house head of public service akoragwo na office igire state house na Harambe wanyita akanyitania ha no kuria state house kwena state house controller no na katole metito no na urugamirire state house tari PS wako na huko mwene ungitukire no ungi state house controller ri no igaga diary ya munene kawira wake ni uri no igaga diary no kuona no tekuona niwe kuko na mufango hau ugo na nini wake wetagwo gikuru ni umwe wako Simon Kiharo Simon tutwapointito nake CAS uguo na ni wera muingi muno very busy office tondu kuria guothe president arathi to state house ri wemwe ginya to state logicia ciothe cieke cie bururi ni uramenya uria kureka atia na mamifango agenia munene mboka it's a very busy job governor uria wari waturukana wira wake nake ukora ucio ni deputy chief of staff hathiaga atiriri the head of public service ni chief of staff and the head of public service wanyita chief of staff ko atiriri arutia aria othe amunene othe niwe munene wao ona ni ndeho na mundu uria ungi wothe wandikitwo ni president aria mokite nake riu hena deputy chief of staff maigana eri kwena deputy chief of staff of state house just partner knock ko ni munini wa Felix
nwanyita na riu ako ena doketi yake Council of Economic Advisors ke uguo ni ukona gitekinote ria president hau ni ruta mawira maingi muno mega na kwena deputy chief of staff ugwetagwo Eliud Owalo na akororu na Harambe ararora thirikari ira perform atia ena maundu megwitwo delivery na riu ni arahirwo ginya another responsibility tagwo government efficiency office ya ku make sure ndurire maundu ni mareka maundu are we getting value for money ta besa ile irahuthika wira ni urarutwo besa ni irahuthika wega ndu ni weri wena musari socio no na hena deputy chief of staff ore hau uri hena deputy head of public service ririkana hena head of public service na no chief of staff mwena wa chief of staff ena deputy mwe wa state house amuteithie wira kuu na ungi wa Harambe nwanyita uyu wa state house no ku manage maundu ma state house ni maingi na historia cia thini wa state house ta economic advisors blah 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 no yo ngire no akomich delivery cia ministry ni cia kiruta wira no leo hena deputy head of public service no main deputy wa tondu wira wa head of public service ni murito ni muige na reke ngwire aruta wira taki kuingira wabici ona thinasara na ariumo na hakwitha ithano thaita ciutuku is a very heavy job riu ithuothe twi hau guteithia riu nie wira wakwa ni uriku ni ku make sure at ministries kiria thirikari ireka riu ngagika atia ngaki amplify ministry ya tuwoko ni education ni maiga atiri to extend andu matare ciana nginya Friday tondu no cukuru ngiri 3 irekete atia iraheanite out of masukuru ngiri 32 wakierethera uguo oko ni uhoro wigi sports wakiuga uria thirikari ikite uguo tondu ni urakiri sports ciothe kwi mundu eta minister kana PS no issue statement no arie kuringana na state department yake kana ministry no riu ni ndiraria uhoro wa ma ministry mothe taru wiki igiri thiru ni ndirakorirwo na gikaro na ma PS mothe kuka kumera uria tugwika maundu ma communication riu tuthiite tuthie ngathe wengi to make sure that tureka ate ni tura harmonize maundu kwa andu marauga ni mugwaga tuothe hari communication uraigwa ndeto icio magakorwo makiuga mutiheanaga uhoro mituki uria kwagiriire na ringi riria mwaheana mukaheana uria mukwenda tuigue no ti uria kuhana riu hena undu wi haha wa mbere no na kinge no witagwo ate no na ni kamero ini no na kamero akwanirira etinywe ni nywe media niyo ina kamero niyo ina gikero gucaragia kindu riu gikero ni ahugicoro ni tondu riri riu ndoka haha ndaria ri ni mundu ni andu ingi muno wa Mount Kenya mareka atia marajigwa na maranyona matinjerega in fact ndathi kundu kuingire mekuga atiri mwaura tumonaga TV ne tokena muno gukumona tondu inyu mweka atia ni ona inyu mwekaine muno ta ndegwa ndui ona mugikiuga no murugamire mwato kuona okura cianyu ndio kana mucinde no amemerekia aingi kana atangathi mana citha andu meretago uria wa muratha na gathoni wa mucomba na ngengi mana kingira tutakugweta andu othe Sabina wacege ni ongane wikaine makiria point ya kumikinia atiriri information yeho not kuga ati uria wina gikero ri onake eri ndi kuoya information yo guteithia kumemerekia tondu onake ari ona interest yake taiguithania hau eni riu hau wena kaundu getagwo ka relationship kekoke tondu thirikari guo ni ikite maundu maingi muno na rimwe riria urenda kwira andu maundu maria mekitwo ni thirikari andu matienda muno kuigua menda kumihura wira wa gutetera thirikari ndukorwo wi muhuthu tondu andu mako ndu wa guthii na mbere njenga thina ni uriku serikali saidia riu hau ni hako no wira wikuo muingi in fact ni ndarora tondu twina miaka 3 kuma riria president ehitithio mweri 13 wa September miaka 3 mithiru 2022 after Supreme Court ya confirm ati ni acida mweri 5 wa September koguo riu turarora maundu maria mekikite miaka 3 ni mariko nigatuka tuge ati ni twahingirie haha na nikio every day oro cino makagoria kiuria kiu na ngaheo anja na tugakorwo tukaanalyze better plan uyu minister arariko uyu PS arariko kurekire wate uguo njeka tukambiriria umuthiri wa mbere tukunda kuga kire gatuma tukurio uguo ri no tumemerekirie mungi tuhe no jon turekeria muthenya ungi kana hihi nikio ndi haha nikio na twacokia ngatho bethe twethe tumuthurio kindu cio ona ngano wana na hira mwaura niki tugwethete hakuhe mweri
na ndukwetwo ukioneka asa nä gå korwo ndä busy ndukwetwo mwathani agocwo ndiäte ndanenehire nä ndä må ndå mwĩnyihia må no ndikwenda kwendana na no wä ra ndärarutĩra må ingä na bibilia yugä te atä nä tå thomire bibilia kuma Roma 12 kamweri ga 10 atĩ ũngĩkaa kĩenda kũneneha rĩ ũtuĩke servant of all tũkuga atĩ na gĩkũyũ ũtungatĩre andũ othe tuĩke ndungata ya andũ othe ndungata ya andũ othe koguo niĩ no ũtungatane naguo ti mũno kũrongorerio nene tondũ nene nĩ ũkana ũgathira no waruta wĩra ũkoria atĩ rĩrĩa ndarĩ mwaria wa thirikari nĩ atĩa ndekire na kũrĩa mũico-inĩ no ũrĩtwĩra kana nĩ ũgagĩcoka gũkĩrũgama njenga ũmũthĩ rĩ aca we mũtige we ndĩritũ tondũ woria ũguo right now gũtirĩ maũndũ maku atĩ kana nĩ ũkarũgama wanjia kuga ũguo nĩ wate raini tondũ rĩu ngwanjia kũrora andũ a Rũirũ kana Kĩambu kana kũrĩa kũngĩ the most important nĩ nyambe ndute wĩra ũrĩa hetwo kwĩna andũ matarĩ na mawĩra nĩ gagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ndaheirwo wĩ reke nyambe ndĩũrute kamũiria kuga nĩ tũrarũgama ũrĩa wathurirwo kũu kĩndĩ kĩrĩa athurirwo rĩ reke arutĩre andũ ake we wĩra twanyita hau no tũkugĩte atĩrĩrĩ kanũkũrĩro na kũrĩa thutha no ti ũhoro nĩ warega na no wega rĩu rĩ mũthenya wa mũthĩ njenga rĩ mĩaka ĩtatũ mũthuri ti Dr. William Samoei Ruto twamuthĩ nĩguo twenda kũririkania andũ atĩrĩ gĩthurano gĩgakorwo kĩrĩ kĩa mweri 10 wenana 2027 njenga andũ bakoretwo makiuga atĩ kwĩna gũtirĩ gĩthurano kĩhaha gatagatĩ nĩ mweri 10 wa wenana 2027 ũkĩrora mũthuri ti Mwaũra rĩ inventory ya 3 years kuma mũthenya ũcio tu njenga kwĩna pillars ta ithano metaga beta kwĩna pillars ta ithano kwĩna nyamũ ĩngĩ nene ĩrehete warĩ wa bebe mũno gũkũ ĩtwo e-procurement nĩ ũmĩiguĩte EGP kwĩna ũhoro wĩgiĩ capitation atĩ mũgĩũka hihi rĩ ngiri 22 akanyacokia anga ngiri 17 no tũkũrania maũndũ mamwe ta macio kwĩna ũhoro wĩgiĩ gains rĩ rita rĩa mbere njenga atĩ mũthaki wa mũbira in 2 weeks ngwĩciria nĩ mainũkirie kĩndũ mirioni 5 andũ acio nĩ mahũna wega mũno na still ũhoro wĩgiĩ disability nĩnjũ nĩ koragwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku mbathe mũthuri ũyũ tũkĩheo ngerenwa kũrĩa kwanja nĩwe waheirwo kĩrĩa ũrĩa itoĩkana aheirwo tũrĩ pia ithuĩ tũkĩigwo no nĩ waheirwo kĩrĩa kĩnene nĩ maũndũ maingĩ nĩguo in fact nĩ tũkwenda kũmenya ũgima wa mwĩrĩ ũhana atĩa nĩ tũiguĩte mbara nyingĩ mũno cia CI na SHA nĩ tũkwenda kũmenya ũhoro wa ũgitĩri both wa bũrũri na wa thĩinĩ nona nĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro haha wa mũndũ ũgwĩtwo Sakaja na mbũtũ iria iraũrũra Nairobi nĩ tũkwenda kũmenya gĩthomo kĩhana atĩa njamba ĩrĩa nĩ akoragwo ũhoro wa capitation nĩ tuonete ma university na mũrĩa kũhana na no tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ economy ona mũgĩtwĩraga atĩ inflation nĩ thiĩte thĩ na atĩ bũrũri nĩ ũkĩte wega kĩndũ gĩtĩtwo economy na ithuĩ tũkauga kĩbeti na ithuĩ kĩbeti gĩtirĩ kanyamũ haha atĩ macio nĩmo mamwe ma maũndũ marĩa tũkwenda gũkorwo tũkĩrora mĩaka ĩtatũ ya wathani wa president Dr. William Ruto wa mbere nĩ wega ndĩmũhe congratulations nĩ ũndũ wa ngerenwa ĩrĩa twakĩnyitire hamwe santi kũrĩa Dyslexia Rising Africa Conference na nĩ ũndũ mwega tondũ nĩ kuonania nĩ mũteithĩtie ciana icio ciĩna dyslexia na andũ arĩa mena mawathe na generally maũndũ macio makorwo makĩtaũkĩrwo nĩ bũrũri na nĩ wega andũ ma understand nĩ wega okorwo no njĩtĩkĩrie Mike tuge atĩrĩ dyslexia nĩ kuga atĩrĩ mwana ũcio rĩ nĩ araigua na nĩ ũramũ explain yani nĩ araigua ũrĩa tũraria no rĩu tondũ ũrĩa twaragia tiguo twandĩkaga especially gĩthũngũ tondũ ngĩigua kiugo consequence gĩtiandĩkagwo KONSE no anyita tena ũrĩa kĩandĩkagwo COQ nona akaremwo rĩu nĩ gwĩka atĩa nĩ ku understand ũguo no angĩkorwo nĩ ekwaria na speech ĩyo ĩteithie nĩ egũkorwo agĩthoma kwa maũndũ ta macio tondũ mũndũ ũcio ti mũkĩgu mwana ũcio no erũgamĩre no rĩu hakorwo nĩ maũndũ ta macio tũragĩrĩire kũ make sure atĩ mwana ũcio nĩ aheo more time nĩgetha ahote gwĩka atĩa na ũndũ ta ũcio na nĩ ndagĩkenire nĩ gũkorwo tũnyitanĩte na Esther wa Maĩ nĩ mũtumia waithĩra wa dyslexia nĩguo etagwo na ngagĩkena mũno na actually after that nĩ wega nĩ ndakenire mũno tondũ nĩ ndareheirwo jezi ya mũbira nĩ mwanake ũgwĩtwo Sonko na Sonko nĩ andũ arĩa akuhĩ moĩ ta Inspector Mwala
tumetaga short stature kana little people of Kenya Kenya ndakuonire ugithie kwirora mubira wikirite thuti wewe taithe witu ni ndakurehere ki ndakenire muno ni soko maina no wako gwito Kiambu no kihuma imite Kirinyaga tonda tuke MC no hote kiganire uguo na at the same time ndacokire ngiheo ngerenwe ngikuria Thailand Bangkok twarikia Friday yo ri the following day ngiona ndaheo ngerenwe na ndioi ya youth impact laureate koguo ni undu wa kumenta youth na social justice hakiri na maundu mathiete reke tugiuke gwe kiuria Ngai arogocwo maundu maingi muno mekikite kuma riria president aingirire na niguo ni wega andu metikia ati maundu mathiagite na riria twoire bururi gutiari undu mukene muno in fact kwaheana guta mieri 3 bururi wiki atia uharagane na ti undu wati utoikaine nie mwene ni ndonete riria ndari bunge National Assembly ati uri ugatha na 2022 akorwo ni Mike akorwo ni Mwaura akorwo ni Nderitu ni akorwo na ihinda iritu muno gwika atia wathana tondu ni twathiite tugakomba muno makiria uria tungihota gu sustain economy riu nikio gwakionekanaga ona konera ira kana no ngioire uhoro ucio ungiakirio murito thank God ni William Ruto na twakorwo riu tukoretwo ni no muka twambe kwenjera na guthondeka mugunda na kuruta ria na ki nigetha twanjie kuhanda na mwiko ndahitiria akiuga ati utamerithitie ndatiga kuhanda ni twikoretwo na ihinda iritu muno kwamba kuika atia kumerithia nikio tukwete tukihanda no riu no njuge ndina gitio kinene muno ati riu heno undu uroneka wikikite ta riu ni turathire okorwo ni uhoro wa affordable housing turathi kuria Limuru na president kanitha wa Matenjwa ni turari na inywe ni moyo uguo na tugithia affordable housing icio makiria 800 gikeno kia twakuriria andu acio ona maikagie gate maigire ni uria makenete tondu ni monete faida yake ya kiria tondu mehona na tumia ona yani wendo utare wa kuhithirira woria matithikite ni project iriko icio na to ku mwena wa Limuru wa okone ha haituruiro ni ukora hena nyumba 150 ciakitwo ithiete okurika oko ni mwenda wa kuria thika no taguo wathi kuria Makenji ona ni guciona wifara ugithie na njira yo gwiciria andu aria mahutika riu ni ironeka wega pio na rikuo ci 45% complete ndathiete na andu akwa no riu ni thiangite wathi Kirinyaga ni the same wathi kuria Laikipia ni thaka muno icio nita ona ni hakitwo rangi koguo hena andu mateithikite muno na affordable housing na twakorwo ta thirikari tuthondekete makiria ya mawira 320 ucio ni undu ugakorwo mundu uria urauta wira wa plumbing twakwa iretu akumathika technical magatwira agimokete internship turandika andu 4,000 hau uguo riu koguo ucio ni undu tweririe andu in fact turari na Rema Feast wiki ino irathirire Rema Feast na irari njega mundu ukani murokire it was really wonderful makiria andu 1,100 undu urari mwega pio undu urari mwega pio na ona Joshua Selman araigire Apostle Selman ati aronire thousands of houses ici cia kibera araigwa kenete muno tondu ti mabururi maingi me ohoro tocio in fact mabururi maingi maroka kuona uria Kenya tureka riu ni tweranire tungihota gwaka tondu riu ni twakite makiria nyumba ire riu ci in the pipeline ciothe irakuona iria ci hakuhi kurikio ni makiria 170 koguo ni ukona riu na turenda gwaka na hena ingi cicoretwo na thiini wa pipeline makiria yani ciothe 700 twathi uguo tuthiite ri ni tukorwo tugiteithia andu aingi muno gukorwo mena nyumba ugakora ati mundu we mwene riu ti ogoro wanyu ni gukorwo mucii akwira ni kuma riria ndaciarirwo ndurite ndehaga 3,000 haria kanyumba ka mabati na nocio ndirari haha na riu ndina kioro giakwa ndo riu nie na no tuone ta riu ndo o kioro tu gukorwo ati nathi gaikarira kioro ndarathi na kunyuguta uria gwathiaga ni undu munene muno privacy and dignity privacy and dignity na arathi na lift agathie iguru uguo na nyumba iyo arariho mbeca iria rekaga atia na hau ena internet mundu ucio ena mai ena thitima ni hena bara thondeketwo wega hau uguo ona cukuru ni marakirwo na thibitari koguo gutiri kuone koguo ni undu twaruguria mubango uyu mweri wa gatano mwaka uyu ni gikeno kinene muno to nie ni undu nyonete uteithitie andu aingi muno tugacoka tugoka okorwo ni uhoro ucio wa waki ukarora ugakora hena thoko ciakitwo nyingi we cia guteithia andu nigatha makoma ikatia
makiona kundu kwa kwonjorithia thoko nyingi pio oko ni kuria Kirinyaga ni ndirari kuo andu akuria Karusho primary Githikai kuria gutagwo Giriabu Njuki-ini turari ku na PS Mire Muthoni na madirector mothe ma Mount Kenya region kwerethera andu uria thirikari ikite wakura kundu kuu ni kwega biu ni ndari kuria Kiru Muranga Kiru high school turathii uguo turahanda miti tukiraga andu uria thirikari ikite maundu maingi oko nita kuria riu ni urona kuria Muranga hena kiria special economic zone kuria Kandara yakitwo it's now 80% complete ikorwo special economic zone export processing andu othe riu no korwo urathi urathondeka indo ciaku kuu igathi ukendia na nja wa bururi nona maundu maingi mekikite oko ni uhoro wa ndio kando ni mwekwe na western bypass hakuhi kuruguria 75% complete right now western bypass irathondekwo haha Kiambu ni turamekira dual carriageway ona ino ya guthie northern bypass ino ya Rwaka ino thite western bypass sorry iragera uma ko nginyako atiriri riu angikorwo ijue turaria tondu ngaga Mwaura ni ri twagwita reke gwire wa mbere no riu nginya ona we mundu nduri turamaka maundu macio mothe mekwo mathiite mathondeketwo twakuria tiriri tikio tugwigwetire twara kahora Mwaura wauga riri ona thigiria giti ona kayutu kageta kahoi ongerera cai hato ndi ayo kaho kangi western bypass ri iko Mwaura atiriri ngorie mundu gwitwo Ndiritu ujire kwari horo wamba urema kunja ndo ikuria western bypass yidi ni ndio no eastern bypass ni umwe ndio eastern bypass ni northern bypass wanajua expansion yake Kiambu hiyo ni draigwa na ni uraigu kija northern bypass turonire mbeca no riu iyo ragweta western bypass tu tunanjenga baguthie tunyitire handu ti gutigatua tiriri Mwaura muramenya bara manera ko mugathi mukegurira ithaka ngundu Ithio turi oguko tugithio kurukia mibuto tawe iko tugate twira na ndiko kwira atiriri iko nigetha uthii ukorwo na homework ya gwikari eti ni mwarimu wa thirikari ndiragithomithia iyo ni homework ndagwikira nigetha ona ukorwo na thuti ndukanae kuga atiriri ndakwire kigeranio giteithikagia makiaga we thio nawe ucarie western bypass iyo iko nigetha umenye yakitwo nekinyite ha wanyita gogotigira hau ndo ni ungiatwira acha ndiko kumwira ni undu na wariri ni undu na mwiroreri ya Kiambu ri ni undu na mwiroreri ya tondu no menya kirae kuria tondu kiaga wone tukiuria uguo tau jenga rucine nightmare tau ta rucine tukiuma kuria tuikaraga ri tukoria ngakiroria kia muthanga kiguhite ko traffic thiini wa Thika Road umane na muno conversation iria irario na nginya kuria andu othe marangiri makauga atiriri ona gwekagwo ya ino ya expansion ya Kiambu neti gwakwo express highway kuma haha ethie kagwekeno no igwite ndeto cio nawe nguri expressway ne leke ciume wega cia hea but there is something in the pipeline hena expressway ngiroka njega ni gututeithia no leke ciume ne reke ciume nene cia beci thonde kwa wega kwa gitigare we na we ndwe thirikari nene thirikari no ene kuga atiriri yambe hie ti wega kwa gutengurania tari heu no western bypass ni heu reke nguhi uhoro we ndirakwira mundu gwitwo Ndiritu Ihura we wi haha na a lot of information ndinayo haha ino we nduri nayo neguo nie ndire nema neguo neguo nduri na information iyo information ene no ri ndiroka gukwira atiriri we uthie wike homework yaku ne ndakuhe tip uthie umeke fanyita na hau hau no atuicira no ono ndakwira maundu macio mere ucio wa western bypass orori uhoro wa ya Kiambu Road ri uhoro wa thikiredia uhoro wa expressway iyo nayo terera tukamwira no hena maundu mamwe no muhaka mundu makiria yakwa anirire wanyita he hari protocol ne hari protocol no wega twigithania hau wabicio iga iguru tondu hena wabici iguru kira wakwa ndikwamba kwanirira tiwe gutengura no hena maundu mararugo mega maguteithia muingi tatwire atiriri inegena riria rirari kuo ri na no wega koguo athi ugi atiriri andu aria maragera barabara ya guthie Thika Road mrenda express highway andu aria maruma kuma Keno Njengari ne meharirie kuriha aikorwo ringi nguka kimurere ni na ngumite kana ngoreire Nyerere ikora ringi gutinda ngegera thiri na ni nguriha yo no igua munene wakinya ndakinya ta confirm ni gukinya sorry turo haha mbeca cia Kiambu Road njukure cia tukinyagira ni atini cia tukire divert atini cia ho mundu witu atirire ngorie uhoro ucio ni uheanitwo commitment tukirora uhoro wa financing ya bara no nyita
uhoro wa Kiambu, the dualling of Kiambu Road na Northern Bypass. Uhoro ucio president already ni wa negotiate riria president arari kuria China. Tutieterere tuone tondu ni very important tondu ni heko hakihingura jamu na maundu mange maingi muno. Andu matige propaganda. Ndenda twaite maize maundu maya. Umwe kwa umwe. Ni twaje no gima wa mwiri wa bururi uyu. Ni tuonete maundu maingi muno marathie na mbere uhoro wa shi o NHIF marahe thibitari uhingirwo marahe mathibitari turaigwo maranengerwo mbeca na ni ibanda no muturaigwo maranengerwo mbeca equivalent na iria cinengeragwo Kenyatta na level 4 na level 5 hospitals. State ya ugima wa mwiri thiini wa bururi uyu ihana atia? Neke twambĩrĩrie tuge atĩ hĩrĩa twakorirwo tũkĩambĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ andũ nĩ maresistire mũno nĩkĩ tondũ andũ nĩ makorwo magĩtia mbeca itarĩ ko cia mũndũ ũrigitirwo na kĩna nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa andũ gũkorwo makĩhenania na nĩkĩo rĩu ũrona no mũhaka we mwene ũkorwo wĩho nĩgetha claim ĩyo ya SHA ĩkorwo ĩkuo na nĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte mabilioni ma mbeca tũheanĩte na ona rĩu nĩkĩo ũronire thibitarĩ iria cikoretwo ciĩna ngukumio ciothe iratwarwo kũrĩa kwa DCIC kwa investigate makĩria mathibitarĩ 1,000 nĩ matwarĩtwo kũu nigetha rĩu DCI ikorwo akĩperereza menya atĩ andũ aya arĩ mareko niki no that is not the point tondu twathii ũguo rĩu nĩtũkwaga kuoya point SHA nĩ ĩraruta wĩra nĩ ĩraruta wĩra nĩ andũ aingĩ mũno njemanĩtie nao makĩnjĩra nĩ manarĩhĩrwo thibitarĩ na ũhoro ũcio ndũrarĩ kuo hau kabere koguo nĩ ũndũ wĩkĩkĩte wa magegania mũno initially andũ meciragia atĩ gũtigũthiĩ ũguo no hena andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte testimonial cia andũ aingĩ ta hena mwanake ũngĩ wangorire handũ arutaga wĩra wa gwĩka atĩ wa kũhaka nyũmba rangi nĩ bundi wa rangi akĩnjĩra we athire akĩgwa rĩrĩa ahakagĩra mũndũ rangi agĩthiĩ kũrĩa Mamarusi hospital na ndarĩhirio na thumuni arĩhirio mbeca nini mũno agaciringi 200 kĩta kĩugo no the rest of the bill yothe nĩkĩete o hau thutha ũcio mũtumia akĩarathia araheo mwana na akĩararĩhĩrwo muthuri ũcio ratini ndamũrie nĩ wanjĩria atĩ na mwĩre andũ SHA nĩ raruta wĩra tondũ niĩ nĩ ndeithĩtie koguo evidence ya SHA kũruta wĩra nĩ andũ ene kwaria ũhoro ũcio. Okay. Ũhoro ũyũ wa mathibitarĩ maya tarĩu tũrarĩ na ũhoro wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga indo cigwĩtwo dialysis ũkaigua andũ makiuga arwaru a higo makiuga gũtirĩ na kũracoka kũratuĩka ona thirikari ya Kĩrĩnyaga ĩrauga ĩhĩ nĩ indo iria macini 10 iria ciagĩrĩirwo no gũkorwo cikinyĩte gũkũ tũtirĩ tũrareherwo nĩ thirikari nene mwĩha mũkinyĩtie ha ũũ atĩ mũndũ nĩ akũingĩra thibitarĩ arigitwo no atwĩra ũhoro wa SHA then arigitani nao nĩ maheanĩte notithi ya mweri ũmwe makauga nĩ mekũiga mĩrothi agĩkorwo nginya community health workers matigũkorwo makĩabsorbwo twenda kũrora ũhoro in totality mũthuri ti mwaona wa mbere nĩ wega kuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa equipment iria ciothe irathiĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ ngũrani ũcio nĩ ũrarĩkirio tondũ harĩ na ngirimiti ĩrekĩrirwo kĩrore ya gũteithia atĩ mathibitarĩ mothe nĩ megũkorwo makĩona macini icio cikorwo ikĩrehwo nĩ makambuni marĩa maramarehe na maci maintain na ĩkorwo ũrĩa tũrarĩha nĩ kũringana na ũrĩa macini ĩreka atĩa ĩrahũthĩrwo ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũgĩteithia mũno na njĩra nene nĩgetha tweherie ũhoro wa gũtuĩka atĩ macini nĩ ĩthũkĩte harĩa na no kanyamũ kanini gatarĩ karathondekwo ĩgakorwo ĩka atĩa ĩtekũhũthĩka ningĩ ũngĩrora medical equipment scheme ĩrĩa yarĩ ho tene nĩ yakoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno no rita rĩrĩ ũrĩa thirikari ĩranegotiatire gũtirĩ ũndũ ta ũcio tũrahũthĩra atĩ mbeca nĩwe macini nĩ warehe ũme maintain no rĩu kũringana ũrĩa ĩka atĩa ĩrahũthĩka ũndũ wa kerĩ thibitarĩ cia level 1 2 and 3 iria ciĩho kuma health center dispensary ũguo cithiĩte na igũrũ ũguo rĩu nĩ tũigĩte makĩria birioni 21 iria rĩakorwo rĩu we mwene wathiĩ kũu nĩ ũkũrigitwo na thibitarĩ nayo ĩrĩhwo kũringana na ũrĩa yarigita andũ maigana ũna ĩyo nĩ system ĩrĩa ĩkuo okorwo nĩ ũhoro wa CHPs nĩ tũiguĩte mateta mao na tũraigua magĩtwĩra tũrenda gĩkĩ na kĩna na tũkamathikĩrĩria wanyita tondũ nĩ maratũteithia mũno gũthiĩ hau last mile nĩ tũraiguĩte rĩu na kũrĩa Kĩrĩnyaga twathiĩ kũrĩ batwĩra tũrenda kĩ tũrenda gambuti tũrenda nguo njerũ tũrenda gwĩka ũguo na tũgakĩigua tondũ nĩ tũrakĩoya feedback ĩrĩkũ ĩyo koguo ũcio nĩ ũndũ wĩhona nĩ tũrarora mũno okorwo nĩ ũhoro andũ arĩa marekaga marari thĩinĩ wa UHC ĩno yarĩ kuo hĩndĩ ĩno ya COVID nĩ mararirie na mangĩ nginya makĩndũmĩra niĩ message tũgĩtwara that information na nĩ gũragĩtuĩkire nao nĩ megwĩka atĩa nĩ mekwandĩkwo UHC arĩa marĩ kuo kahinda karĩ ho koguo no tũrathiĩ tũkĩiguithagia o ũrĩa ũndũ wonekana tũkawoya tũgeka atĩa tũkarekebisha harĩa hena thĩna okorwo nĩ mandagĩtarĩ maitũ
nĩ tũkwenda kũigua nĩkĩ mangĩkĩenda kũgoma no rĩrĩ maũndũ marĩa twaiguithanirie nao tagũkorwo nĩ interns arĩa nĩ twaiguithania arĩa medical interns doctor interns nĩ twakorirwo tũkĩiguithania na ũhoro ũgĩka atĩa ũkĩingĩrana koguo reke moke gũtirĩ bata wa kuga atĩ mathiĩ strike maige mĩro thĩ nĩ wega o moke twaranĩrie tũigue harĩa hena thĩna nĩgetha tũkorwo twĩna solution tũgĩikagĩria ĩntũ mũthuri onake nĩ atwegekire Nairobi Western Bypass ndatonya rũrenda rwa Kenya National Highways Authority no atonga bara nĩ rokera nginya gwako harĩa roka mana harĩa gĩtarũ gĩra wangi ndenderũ itaminati roka no kuna andũ marandegena marauga bara ĩno rĩ mwaura rĩ ĩbatiĩ gũthiĩ nginya Ruiru na chokete yume Ruiru yoke ĩitĩrĩre Rwesabu tuhe horo ũcio mwaura rĩ atĩrĩrĩ wambe tweka humba rĩu ndona ndĩreka wega mũno tondũ wathiĩ rũrenda-inĩ nĩ wona ũrĩa kũrĩ reke tuge atĩrĩrĩ gwenda nĩguo ndigakũrengere ũheane ũhoro ndake agĩtwanĩka mbere ya kamera ndĩra ũhe tu ndagĩka ta 2 ũguo 3 tũikĩrie tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria tũcokererie nĩ ngatho nyingĩ mũno angĩkorwo he ũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩigua kuma kũrĩ mwaria wa thirikari korwo ũgĩtũtũmĩra SMS yaku 2288 aranĩria na ithuĩ ũndũ wothe ũngĩenda kũmũria haha twĩ nake ũria na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio reke tũikĩrie Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Royrotan BD House third floor Zibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Njanjo nĩ cia bata mũno tondũ nĩ iheaga mwĩrĩ hinya wa kũrũa na mĩrimũ na ikagirĩrĩria ikuũ na njĩra nene. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 9 mweri ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ Beth Maina agĩtũtarĩria mũtaratara wa njanjo harĩ ciana na bata wacio. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hindi ĩrĩa wona kana gagĩthikwo TV-inĩ rĩ ũikarĩte hau rĩ nĩkĩ gĩthiaga through your mind wakora nĩ ũrarĩra kana ona ũgatwara mũndũ mathiko
wathi ko rwimbo rwa ino ri ukambiriria kurira na ti mundu ona uwi hindi ria mundu akwirwo immediately ni ukoragwo wina a lot of support. People are generally emotional na gikuo gitumaga mundu uria wakua handu ha kuunwo ne family immediately ambaga kuunwo ne community. Ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ. Asanti sana, ni ndona ciũria cianyu nyingi muno turathie na mbere na kuingira ni tuko tukiuria muthuriti Isaac akorwo agitwerethera na agicokia ciũria cianyu. Jabaira tutanaikiria ni kuingirite nenda-ini no konoro wa Western kwa mheshimiwa wetu ndogo ndachoka nda confirm nginya by the way na mheshimiwa kawaji kone atwerora oige ni gako koroko kuna ndo maruka inaanza Kitaru hadi Wangigi Dedero negatonya nginya Kiambu town ndeure tathereria ndu uhoro cio afaraya atiriri my friend ogwitwo Ndiritu Waihura barabara no ri ira connect kilomita 17 ndaciona haha na ni 17 billion umeenda gutueria 17 kilometer highway ira connect Gitaru na Rwaka nigetha iteithie irinki uhoro cio wothe wa link road no na ni ring road uguo western eastern southern na northern or bypasses nigetha atiriri mundu wothe utarathie town ri ndagire kuingira town tondu hau niho then urari hotene ati ithu wothe turathie mwena uriku ko ndathie na Naivasha yes ndikota utidagicoka town ndugo eni kana uko umite na mwena wa Thika road for example ni wagire uko gitindo uka ha global roundabout uthirike no uthie na northern bypass uhitukire hau ruiru uthie ti uguo koguo ni uhoro mwega muno na ni ukorwo giteithia muno tondu igukorwo ina 4 lanes no anyita uguo service roads na interchanges cigana 5 okay na yukona farafara cia andu kiumbe nginya mundu wa gutwara maithikiri uguo ni uhoro mwega muno nigetha andu makorwo makiingira kundu kuu matari na thina tondu ona uria tutwa twi ngari-ini tukaigua muno tukenete muno jenga ati wina ngari no murimo turetariria koguo ni ukugiteithia muno of course Mugikuyu ni tukino makakirore buroti maguta nigetha gigake cia gukomborithia na cia guikara so it's a very good project iguteithia no ni njuhe na kiuria uko tukiuria hau mbere uguo hari etagokorwo ikinyite ri we go tuthia na matina taruo ko ni expressway no ithondeketwo haha ri andu ni ma complain riria CS Murkomen ari minister wa roads tukwenda ri exit haria Haile Selassie riu iho koguo no tuthi tuthondekete onogero Thika road taruo ko ni haha hetagwo garden mall etagwo atia garden ino ya haha garden city hatiari na exit neguo wathiaga no riu ni yakire atia ni athondekirwo ko no tugicaragia oko ni horo wa Thika road oringi ndimicokere to ni njue kiuria giaku ni ati kwina kundu kugia andu marenda kuongerereke ri President Kibaki atwarire Thika road ginya Keno under President Uhuru to ni ndari secretary wa Mount Kenya Parliamentary Group tukitia ithie ginya Marwa korako kwina dire nini no riu ri ni rathie na mbere 85 kilometers iria cie hau uguo ikinya hau no idea ria githiete yagire gukinya kuria gwetagwo Isiolo tondu Isiolo ni rarongore ugatwika city koguo o wathani na matanya maguo uguo kahora ni diganiro no riu ngia gukwa ati morani ambiriria wa keri Mike akia kunjuria kiuria ri na we wa jokiere waigwa ndonaigana ni kuongerera kiuria kingi uthia twakaniriria uguo ndukiaga tumaguri uguo ri jengari haria ni twaragia na muthuri ho ndakimwa riu haria twakinya ni tuguthie kuhura kabira ko haria golf club ya Kiambu no turoka mwawa watu kati barabara ndo ri hena muthuri nyonaga betagwo ati aigaga uhoro wa ngeana etagwo githua githua hari uri umenya defandi waku ati anyita hau Kiambu ri umende mwina dada sana ndambiri uhoro ucio ri yeuma Kiambu ha golf club hau ri kuria ndironagio ithi uguo ni tondu wa riu estates cia goro muno ciekuo tatu Njenga ugura macukuru maria mekuo international nirona uguo uthie riu
uthi tore kuri iganda kuria Ruiru uthi uiteke Ruiru uthi riu ningi uthi unyitere kuri ki kuri barabara ya super highway 17 billion mundu itu itingira kinyire bare wao tacho ndona tari arukite ndari barabara yao tukai kuga uguo ndo no kuria tukai kuga uguo tondu iribu ucio ni maundu ma contract no ria rathie tondu no hana taturaiga ta mbeca icio ni nyingi muno itina huthika wega aca reke ciako tondu no ni hakona tabu giga fallen tumenye ugiaka fallen ni barabara tainya ire ya kawaida cia guthii igiri na igiri uguo na hena unaigua hena 5 exchanges koguo thogoro gathie iguru muno tondu gwaka icio exchanges ni hariaga mbeca muno tarora exchange ino tondu rigi na makimendo ya global roundabout koya bara iyo rugame hau uguo ri ni mbeca nyingi muno ona expressway no ramiona rino ino tukenagira kuma airport kana mundu agithii na miene iyo ri irite mbeca itahana mbeca billions of shillings nwanyita koguo ti ati ni mbeca icio cieho no ngiro ndonga ku Dubai person down yarire mbeca nyingi muno bukira uria barabara ya kawaida ikagatia ndako nacio ona cio wakiona ciaku uguo ri ni urona ni raikaranga ti ta irio tuthondeka muthi rucio ta ino ya ugakora handu wathondekete bara rucio ugakora hena pothole ni quality njega muno tondu ni makambuni international maragithondeka but assurance ria ngenda kuhe mundu uratwira ora ni atiriri haria ukuhatigarite twarikia design iyo no tuguthi tuongereire tondu thiaga wakitwo kahora kahora no jenga ni gucokeria mwaro ri ndu njiri horo wa barabara iyo ndi ya gutiga kwatwika atiriri jenga bara ino rakwo ni China Road Bridge Corporation kuma funding ya China Exim Bank ikire no gwagweta dual carriage ino horo igi interchanges na service roads pedestrian na road mothe ria ndu maranegena kwina thigire muingire ni mara uigirira kuri maundu ta maya ma development tondu kundu kuna kwa higuka no ni ndo akiona development na ndigiukaga raithi iro iti capital project it's capital intensive no ni njega tondu ya higura kundu kuu guothe ri mundu guhitukagira bara iyo ahuthire mathaa maingi agithi kuruta biashara yake ni akinya tene ni athukuba manyita mundu guthwaga murwaru guthia thibitari de kuhoterwo njira-ini kana ate muoyo wake thirikari na o hau ri ni ahota kuona igoti ria kuriha bara oriku o ino koguo andu matikarore ati uhoro thina ni gukorwo na ngombo itarateithia muingi no ngirora uria turahuthira mahuthira ma mbeca ma thirikari ni wega ndimwire uguo tondu ni wega twari uria kuri ni tukwenda tuikie mbeca nyingi iria turarogota cithi mwena wa development niki tondu ni turahuthira muno recurrent expenditure riu twathi twakomba mbeca icio irathie guthondeka mabara maria meguteithia muingi tondu ni wega andu mamenye turagotaga 2.5 trillion nona no riu icio ri twakorwo nyingi irathie riu oko ni county riu ni marahirwo 415 billion matire maheo mbeca nyingi tacio tondu turongereire makiria billion 28 kwi counties no ni cio hiago cia mbere no thiri uria turathi kuriha ni 1.8 trillion nona ira turathi kuriha directly uguo na riu oko ni development budget tu ni billion 700 haririria turarogota kuma kwi ya Kenya ri turahuthira 250 billion or thereabout koguo ona ria twaria na ni kunjiriti ni quality horo wa EGP twahota kuruta ungumanio withine wa thirikari ati andu ko karamu kare dio ciringi 10 ugi aka ndedia thirikari na ciringi 50 tukuhonokia kuma bilioni 8 nginya ona tuthiete ona bilioni 250 mbeca icio igiko icokererio mwena wa development tutikunidi gukomba tukunidi kuyakira mabara na mbeca citu no hena wastage ho thine wa thirikari iria igikorwo ati ni kuninwo ni e-procurement no nyita no otherwise iyo farafara uria hana ri there is value for money twari horo wa e-procurement na tukaigua andu makiuga aca ona bia ni cia wone citizen if misdoubt awera uhoro wigi andu kwamukira uhoro wigi e-procurement mureka ate kumaiguithia tondu na tukuiria atiriri mora kwina wera matararuta tariu tiga tu twakuhe mwekeri ndu ragiaria maundu ma njega na tigo guo muthenya wa ira thirikari nayo ni rakorirwo igitungio igutha maita meri thutha wa igoti nene wa mbere ria kuria kirugoya rirateanirie horo wa kamiti ino iratongoragio ni mundu gwitwo Faith wa Kiri Faith kuracoka e-procurement ino nayo kuratuika igoti ria Nairobi nario igoti nene kuria milimani Nairobi na rio rirarugamia kwa ihinda uhuthiri wa mutambo wa EGP ikiuga thirikari ndina huthira mitaratara iria yagiriire ya gukorwo igikira maundu maya meri tondu njamba wira ni ari horo wa e-procurement
wa mbere uhoro ucio wa e-procurement ni undu andu magire kuwamukira na njira iria yagirire muno tondu oko kwina undu guteithia bururi uyu witu ni e-procurement iyo niki tondu ni ukorwo ikieheria uhoro wa riri makambuni mamwe makorwo no mo mararuta wira thiini wa thirikari koguo murimi munini riu ni ukorwo wina chance ya gukorwo ni waneana tenda yaku na igekirwo thiini wa mtandao tukonekana kana iyo ina thogora uria munini muno gusupply ra thirikari kiria we urenda gusupply okorwo ni turamu okorwo ni mabuku okorwo ni whatever kana wakiwa bara maundu macio mothe koguo ni guteithia onjorithia aria anini tondu kaingi andu aingi ni mekwenda andu aingi ni makorwo na kambuni imwe nicio ikoragwo cikiheo biashara undu wa keri riria twarora uguo tukona e-procurement ihori hena kindu gitagwo penny base yukaga atia tondu mundu athire ageka supply ya kindu gitari thiini wa budget kana agikiria mbeca iria ciakiritwo budget-ini riu kuhitukira mubango uyu wa e-procurement ri mundu agukorwo akimenya budget ni mbeca ici nona na nicio ireka atia koguo ndugukorwo gikiria mbeca tondu hau nakorwo tuhena ungumania undu wa gatatu ni undu wa kuheria manual system iyo ri agikorwo niwe Mike wena kambuni na nyone ni rathi gucinda yakwa ndikuruta iratathi riaku rimwe nigetha yakwa iki atia utuike ati gutina supply ni ukorwo tuhena thina umwe muno wakorwo ati oko ni ndege mundu arariha ndege we ukariha mwe mundu kiumbe 20 cia guthie Mombasa no thirikari irariha mundu kimwe nake mwikaranĩtie nake 8 kana 50 kana makiria yo uguo ati tondu mundu ni agaikara te kuri huri koguo akongerera mbeca aca maundu macio ni meguthie manyite undu ungi ugukorwo giteithia horo wa e-procurement muno kaingi ni ukorwo atiriri ndukunidi muno ukorwo uwi mundu nigetha wiki atia ukorwo giteithika tondu ni gakorwo no na kimenyano kiu ya no raheo biacara no ari koguo ni kiurona andu tondu andu aingi muno makoretwo magiteithikira hau tondu toyaine ni tondu kambuni no yeno he ugacoka ukerwa atiriri he we ika quotation ya mbeca ici aca riu ko very open na riu ri kindu kimwe gikukorwo gikiega muno ni ati treasury ni ukorwo kiheana mathogora maindo ire ciothe iragurwo ni thirikari okorwo ni so the itemize na price list price list indicative price list for all common user items commodities common user items ayiko ithuothe nituragura ikombe nigetha tukanyua gacairi ikombe giakwa na giaku gikombe giothe kiragwo ni thirikari thogora wagiru ko mbeca ici kuma county kana ginya national government ciothe okay ciothe nikirona riri hena ka resistance keho no already ona tukiaragia roguo ri state department ciothe 62 may on boarded ugo ni kuga ministry ciothe cieho okorwo ni county government ciothe na county assembly 94 ciothe ni on boarded wanyita nito koretwo twina corporations 547 ciothe ni cingirite ginya batiti yae okorwo ni kambuni ici cia kiria cia mae cia county governments out of 93 81 already ni on boarded nito trainete arutia wira aingi muno horo wa gwika e-procurement ona gwakwa office ni mathiite koguo ri uriri twirinde na mubango uyu na andu ni majiti kuuyukia wega na ni uguteithia bururi muno tondu ungirwo ginya ta bururi ta India o mena andu mabilioni mandu ni makoretwo maika mubango uyu mabururi maria mothe maneka e-procurement makoretwo me mbere muno tondu ni nyihagia witangi wa mbeca thiini wa thirikari ndenda tucoke haha riri riria wewe mwaria wa thirikari thiini wa mwaria wa thirikari no atwira atiriri nawe ni uri advisors yaku aria mari kuhe horo wa economic advisory security advisory na maundu maria mangi president ena advisors aria aikaraga nao makamwariria matihotaga gukorwo mena undu watertight o ati uhoro wa thigoti-ini taru igoti rauga atia thirikari ndiarumireire watho riria yakoragwo ikirehe uhoro wa e-procurement thirikari ndiahuthire watho na mutaratara uria wagiriire ikauga no nginyagia urugamio nginyagia cira uthikiririo hatiri handu muthuri ti Mwaura thirikari agirwo no ika kana president na advisor ake magaikara the makauga tuhei kindu watertight ati ona kingitwarwo magoti-ini koguo toga e-procurement yanjiririe rucio it's tried and tested na gutire kundu eguthi kurugamia mundu wothe we guku thiini wa bururi wa Kenya ri hena maundu meri angika akirana ni matatu no tware mateta maku gwi thirikari executive no iguo
for example arutwo nĩ maraigire ũhoro wĩgiĩ school fees cia university nĩ iranyihire iranyihire nĩ onire nginya andũ magĩcoka na mbeca mũndũ agĩciria gũthiĩ kũrĩha 54 akathia kairwo nĩ 7,000 ũndũ wa gĩkeno kĩnene mũno kwĩ andũ aingĩ mataronaga ta mangĩhota kũrĩha school fees nĩ tondũ nĩ maririe na gũgĩthondekwo kamĩtĩ ya arutwo na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ wega. That's number one. Ũndũ wa kerĩ no ũtware mateta maku kwĩ thĩinĩ wa mbunge ndanakorwo yo the senator the MP through petition na hena maũndũ maingĩ mũno manatwarwo kũu na magateithĩka na no tũheane example nyingĩ mũno mũndũ athire akĩoneka nĩ akirwo ũru mũndũ wothe ona mũndũ kĩũmbe tũ andũ me hamwe tarĩu hena andũ anakũrĩa Lamu magĩte kũrĩhwo ngĩthiĩ ngĩcemania nao kũrĩa kwa DV Lamu na nĩ macokire makĩrĩhwo mũgũnda wao koguo no approach thĩinĩ mbunge ũndũ o wothe. Ũndũ wa gatatũ no ũthiĩ nawe igoti-inĩ nĩ ũndũ o wothe koguo ĩyo nĩ haki ya mũkenya na wathiĩ-rĩ gũthiga atĩrĩrĩ ũkaiga mateta makwa nĩmo maya rĩu thirikari ĩkerwo atĩrĩrĩ ambai mũtiĩ kũ-implement ũhoro ũcio nginya tũigue mateta maya tũ determine kesi ĩrĩkũ na no gũtwagĩkire nginya ũhoro wa affordable housing no gũtwekire ũhoro wa SHA hakuhĩ ta ma decision mothe andũ maragĩthiĩ igoti-inĩ na nĩ radirĩ mũno rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kĩ delivery no nĩguo watho ũkĩha tarĩu rĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩregistered thĩinĩ wa SHA by March 2024 tũrokire kwambĩrĩria ũhoro ũcio kĩ October na hĩndĩ ĩyo president asainire mawatho macio 19th of October 2023 wanyita koguo rĩu ũkona rĩu hau hena gathĩna keho tondũ rĩrĩa twathiĩ igoti-inĩ nĩ kũndirĩ tũradirĩ na wakorwo atĩ ona hena andũ rĩu atĩ hena watho ũkĩte atĩrĩrĩ no thiĩ njoe mbĩrũ ya kuga ndikanyitwo ko nĩ kwĩrwo ungumani anticipatory no na rĩu ũhoro ta ũcio no rĩu rĩ tũkaiga haithuru nĩ tuoire Bibilia na tũkĩhĩta nĩ tũgwetha gũthiĩ gũcirwo no ũhoro ũcio wĩke atĩa ũrĩkangio na ihenya ndwakorwo nĩ ũratera thirikari mathaĩ harĩa heko hena gatithio hakuheke atĩa harekebishwo no ngĩrora article 227 ya gatiba nĩ yugĩte atĩrĩrĩ twĩka maũndũ ma procurement tũmeke kũringana na ũrĩa tũkorwo twĩna value ya mbeca kwĩ mũkenya ũrĩa ũrarĩha igoti na hau nĩho andũ aingĩ matareka atĩa matarenda tondũ rĩu agĩkorwo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩendia thimũ ĩyo kana ĩno yakwa kana ibuku maita matatũ moria redio ĩragũrwo nĩ mũndũ wa kawaida rĩ nĩ ũrateithĩkĩra hau ti andũ maragaya na mbia ona no haro kũhoro wa gĩthomo actually mũndũ ũgwĩtwo Nderitu wakorwo atĩ rĩu mariga capitation nĩ tondũ wa rĩrĩ mwana nĩ gũtara kĩongo kĩa mwaũra kĩa maiki kĩa Nderitu nĩ gĩkĩ ciana nĩ ithatũ kana nĩ inya no wakorwo hena andũ marahenania ciana-inĩ cigana rĩu hena program ĩtagwo chemist ĩrokire mwarimũ akakũiga atĩrĩrĩ ena ciana cigana nĩkĩo kũrĩ maratoraga nginya ndethiki makorwo atĩ ũkerwo kwĩna ciana nyingĩ na ti ũndũ hĩndĩ wambĩrĩria nĩ ngũririkana wega mũno president mwana akĩũria atĩrĩrĩ mwana wĩna mũtwe na maitho nĩwe ũyũ kũratuĩka atĩ tũtingĩhota kũmenya mwana ũcio tondũ mbeca iria tũrahũthĩra thĩinĩ wa education nĩ hakuhĩ bilioni 700 it's a lot of money iria irathiĩ thĩinĩ wa education it's the biggest spender ya budget no rĩu hena mũndũ ũtaramenyeka mwega hau ũguo kweheria ungumania so no resist hatarĩ andũ arĩa makorwo magĩteithĩkĩra thĩinĩ wa system ĩyo no nyita kũrehe change thĩinĩ wa thirikari na bũrũri ũndũ njũkĩte kuona rĩu ndĩ ta mwaria wa thirikari ona njumĩte rĩu ũhoro wa tuka mũbunge kana senator ti ũndũ wĩ raithi tondũ they are vested interests arĩa makoretwo makĩrĩra hau rĩu no makĩenda gwehere hau megũthiĩ igoti-inĩ nĩguo megũcambia thirikari mekuga ciaikũre no warote gũkorwo ũhoro wa affordable housing tũcoke hau rĩ affordable housing nĩ example ndĩraheana no na rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu thirikari nĩ yoka nĩ ihũria thoko na nyũmba tũrakoragwo na mortgages 50,000 nĩ warehe nyũmba makĩria ya 150 nĩ wacirehe no wathũkĩria thoko andũ acio magĩthiĩ exactly okorwo interest rate nĩ athiĩ thĩ rĩ ngombo rĩ no megũkorwo koguo nginya mabengi no matonyere ũhoro exactly nĩ wega andũ mahote ku understand atĩ rĩrĩa ũrarehe change ti atĩ nĩ ũkũhũrĩrwo ona andũ arĩa we mwene ũrenda gũteithia mekwĩrwo we nĩ ũrenda gwĩka atĩa kũmathũkĩria no twathiĩ harĩa Limuru tuona mũtumia ũcio na mũthuri marĩa nini nĩ monire wĩra makena rĩu nĩ twateithia mahasara tarĩu ndĩronire ngathĩti ĩngĩ kiuga atĩ rĩu State House nĩ ĩragire gĩtĩo rĩu tito ũrĩa arĩ tene
mundu wothe no aingire ku eni kama takuriganirwo ni atiriri he federa ya president mena kahiru baro hari iguru tondu thirikari no yekirio kura ni mahasra aria meciragia ati o nio mari tuithagia cira wa no gatuika munene ri uhoro ucio ni andu hinya wi thini wa andu nigetha andu makorwo maki-understand ati thirikari ino twa mithurire ina agenda ni ngoretwo ndiho muno na president ina agenda njega muno ya ku make sure ni ya fulfill uria yeranire na ni guteithia hasra eki atia okay iguru rira wakorwo ina hustler fund ni athie ni aheana makiria bilioni 70 ciathie ku no ucio utakorwo ikombithio mbeca na rate nene tondu ni aheo mbeca iroka thimu-ini gwake ateguthie gukomba kundu kungi andu makiria milioni 25 magateithikira hau no ucio uraruzi biashara iyo ikani uranyita kogo hena karugano kwa na interest very vested interest takatukucokia riri kaundu gakatano ora njenga abe ni kwenda ono tutariri horo yegi riri iruna ndaikarangirwa rwa thimu ke haha njenga ndo no horo yegi e-tendering kura South Africa na e-government procurement ino wa Rwanda ati ni horo horite maundu mamata ni mabs no riu takatuke hariri at universities tondu andu mekonegena muno njenga kugarire kwa and wega njenga tu da ndire ciagia tere mundu wothe wira bwana university ni fati ko receive ka message mwana waku ndi araheirwo mbia ciake ciake mayo cirikikirtwo ni guthia na iguru notatuira tere mwana mukura twika terere gweciragia umuhithie ndimuhithie acoke niguo atagumagie tondu ino ni university niguo wacoka ndugacoke to guconoka ati university ri yekira ndio tere individual mwanari apply we mwene mugaru no rete university ciarundagirwo kigena ithathaurage kuna ciana iringi njenga ne cia taicio ngiri 40 ne ciarega guthi university no ringi no ko university x ringi ngiratumirwo mbeca cia ya ukoro hau naho kwina kabara kau hena bara nene muno actually kana tukuhithie kiu abo muhithie tuweke umenyithia kingi kia onjoria tucoke kaida atari kunene na muturengire igoti muno maura tabarira yake muri reke tuikirie Mabati Factory kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia megatũ a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre waigĩrĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours cera wabici citũ Ruiru Town ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Orieo nengalia matwini na hanu kende diteji yokenjike gwako muruko menyekana ni ndeteti tundunda iwe kuririo Jitagwo Stanley Njoroge aka Kamurigo ndakunengera skiza ya rwimbo rwakwa rwa Fair hihinya *860 *411#. Inoro ni muciĩ wa aini othe.
asanti sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä twaingä harä a hetagwo ha gå tiriha må thenya å må thä tå gä thiä na mbere na gå korwo tå kä aranä na mwaria wa thirikari nä we å rathiä na mbere na gå tå thathaå rä ra maå ndå marä a thirikari ä koretwo ä gä ka na harä a yumä te na harä a ä kinyä te gwa kahinda ka mä aka ä tatå wauga mweri 13 nä Saturday I think ĩrĩa ĩngĩ nĩno Friday kĩrĩ mweri 12 mweri ũthire mweri kenda Saturday nĩguo gwaikorwo rĩu gũkĩrĩ exactly 3 years since as well mĩaka ĩtatũ no ũngĩrora rĩrĩa twekire gĩthurano rĩ ũrĩa tũhĩtũkĩte tũrekire gĩthurano mweri kenda wa enana nĩrwo mweri 15 mweri 5 Supreme Court ĩgĩconfirm September 20 he kä å ria njamba wä rå kå rä tie ngå kå njå rå ä giä rä rä inegene watåhogia capitation na mbere tå rä gwä ta må thenya å ngä njaka kuga atä rä rä ciringi birioni 600 nginya birioni 700 rä value ya mbeca icio atä ciana nyingä njenga ũgakora no kũgwa iragwa ikagĩa inakĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ mandũ nĩ maranegena mũno ũhoro wa capitation ũhoro wĩgiĩ nĩ kĩ nakĩo mbĩtaga value proposition ya mbeca icio tũrĩ gwĩta mũthenya ũngĩ reke tũke rĩrĩ inegene rĩrĩ universities gĩtũmi tondũ nĩ njũĩ wĩkuo na nĩ warĩtie inegene rĩrauma kũ wa mbere nĩ twaria ũhoro wa matĩ university nĩ makoretwo mena mathirĩ maingĩ mũno I think the last time figure ya ĩho nĩ makĩria bilioni 120 that's a lot of money nĩ ũndũ kĩ tondũ at some point andũ nĩ mathiĩte makorwo na ungumania wa kũheo grade cia maheni atĩ andũ mathiaga makarĩha 30 mwana wakwa akekĩrĩrwo macukuru magĩthiĩ ũguo gwĩkorwo na rũingĩ mahĩtũkĩte gũkĩanjwo self sponsored program arĩa genuine arĩa magĩte C+ iria genuine tiga iria mathire kũrĩhĩrwo rĩ magakorwo nĩo maroka parallel tondũ mwana nĩ makagĩthoma na mwana na mũciari ũtarĩ na ũhoti agakorwo nĩ aratwara mwana wake that degree no na agĩrĩ makĩrĩ na ũhoti tondũ nĩ rĩu ũhoro ũcio wothe wokire ũkĩrĩkio nĩ previous administration hĩndĩ ĩrĩa gwakorirwo ũhoro ũcio nĩ weheranirwo naguo rĩu thutha ũcio rĩ nĩ tondũ wa gũkorwo hena ma university maingĩ o university ũgakora rĩu okorwo nĩ ta university ĩrĩa twathire nawe wakora KU University Kitui campus angako ma university makihuria ma campus ko kundu guothe nĩ ndakorire me kundu ngoro haigũ kundu na riu na thĩ nĩ ba nĩ undu riu nĩ kũngania rĩrĩa rĩu gwatwĩkire andũ acio ti thoko ĩkĩeherio no horo wa KCSE mathirĩ marĩa makĩrĩho maingĩ ma mbeca iria ciagĩtanyĩtwo nĩ ma university maya makĩongerereka na njĩra nene mũno gũtuĩkaga rĩu nginya arimũ matirarĩhwo na kĩ no kora nginya university ingĩ hakuhĩ nginya ihingwo ndikwenda kũgweta marĩtwa macio rĩu thutha ũcio rĩ nĩ gwakoretwo kwĩna ũhoro naguo genuine nĩ wakuga atĩrĩrĩ wagĩrĩirwo kũrĩha 30% we wĩ ta mũrutwo thirikari kũrĩha 70% no rĩ warora mbeca iria ciothe ciũkĩte thĩinĩ wa university rĩ wakora cikinyire nginya 48% no na rĩu ũgakorwo hena pending tondũ rĩrĩ wabangire na 70 no ũranyitire 48 na nĩkĩo rĩu thirikari yũkĩte kaiga atĩrĩrĩ you target the student mũrutwo we mwene mwaũra nĩwe mũrutwo aena kothi areka ya BA na kothi ya BA nĩ 100 rĩa mwaka no ti kuga atĩrĩ twĩna arutwo 300 tũhe mbeca cia arutwo 100 300 macio na hĩndĩ ĩyo arĩa mararipotire nĩ 100 rĩa 50 no anyita kaũndũ ta kau nĩ gũstreamline ũhoro na nĩkĩo twokĩte na ũhoro ũcio wa bands icio ithano sorry no andũ makĩrĩra mũno iracoka na nĩ ũndũ ũrateithirie mũno tondũ okorwo nĩ medicine mbeca ciĩ hakuhĩ 700 ma 12 irokire 400 ko turanyihia na njĩra nene mũno at the same time nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩ mbeca itũroka twake student accommodation aca rĩu kũhĩtũkĩra affordable housing ĩno rĩ nĩ tũraka rĩu student hostels mũgũciaka thĩinĩ tau ta Jomo Kenyatta mũraga gwaka mĩgũnda-inĩ ya thirikari ya universities nĩkĩ ĩragĩakwo kuo taru ni tũraĩ kũrĩa Tomboya University hena professor mwega mũno tagwo Professor Uchola ũcio na nĩagĩrĩirwo kũheo ngerenwa arutĩte wĩra mũnene wa kũu nĩ tũranjirie waki wake so igũikara thĩinĩ nĩ tondũ kanya hostels iria ciarĩ kũrĩa cia KU KU ndĩkĩrĩ na mũgũnda mũnene wako kũu thĩinĩ okorwo nĩ JKUAT gakwo kũu okorwo nĩ Gatũndũ iyo university kũu Gatũndũ Mamangina igathiĩ ciakĩtwo ũguo nĩgetha arutwo makorwo magĩikara kũu thĩinĩ no na nĩ watunya mũro mũndũ ũrĩa araiga atĩrĩrĩ aya marakaga kĩrĩa
ici cia ukomborithia ukonja riu acio no amatunya hostels no amatunya wera no muno na titi ona tika hostel mundu raiga ni ongerera fees nigetha ake hostel ri ni wamwira ihi ni turagwakira wanyita akoru atiri accommodation ni yathie thi no tuiguithania na private sector yuke yake tondu muruto no ari riha ari nake no wake thiini kuria nigetha ukohe na security but the point turenda kuania atiriri riu ni turanyihiria school fees nigetha aginya tuhote gukorwo tukiriha mathire mariko maya university nacio ni ciongererekete na njira nene muno riu minister wa education ni arathia arorete maundu maria makome thiini wa university na ungumania ni athiete agithio kahoro uguo Julius Ogamba nigetha tukorwo tukistreamline maundu macio totari wakorwa ne ma university ni weno nebe na pesa ni iroka no riu mukwandikitwo andu aingi makiri mandu aria mataruta wira uria wagirire tondu wira wa university ni guthomithia no riu andu makwa magathi makiandikithia andu ao ene mushara ugathie iguru university yaka ndikuhota kurugama eketoka kuhe meciria tau jenga ungereta private sector kwa muhiano tau ndio naga barabara tu ya guthie Kenyatta Road Jomo Kenyatta University mena mugunda munene muno hau itogwo ku private sector noke ake nyumba icio akaginya student center na maundu maria mangi ugate ne ngwiriha in 30 years then facility no ri converted igatigwo university no turagutara neguo turagutaithia neguo turondwa mena migunda minene advisors niguo nikiru ciana wega wa ciana ici wakota twiru na kore meri wa university jenga tondu university ikoretwo ikiadmit teneri maadmitaga na bed capacity no utha citu nikire turathi muno ri mundu itu reke tukiharinya muno jenga gweta e-government ugirwa if misri ni gutwira maita baigura de capture embassies parastatus na expenditure koragwo iri na miss allocation Rwanda ri na enjoy makire mbere hi hanini hari irwiri jenga ni mateithĩtie muno hari horo e-government ya metaga Rwanda e-government procurement South Africa na metaga e-tender portal and central supplier database in South Africa no igweno na university maundu maya tu tiga kuga tu e-procurement ri ndona ta magare tiuma bururi turigainie South Africa and Rwanda nimegutaithia hari ungumania taru ungirora Rwanda ri ena maundu mari tukofiti kuma South Africa na Rwanda South Africa niguo twakia no horo wa AGPO access to government procurement opportunities kuma metaga preferential procurement na nikwendekire masters yakwa ya mbere Nelson Mandela University na netweka itagwo BBB BE sorry 3B preferential igakorwo atiri andu aria airuri ni maraheo biashara cia thirikari nikio tokire na uhoro wa preferential procurement kuri youth andu aria mena mawathe na youth na ni ukoretwo giteithia no twathie e-procurement ino EGP ri nego tuteithie kuona atiriri andu aya mena mawathe andu youth ino iraheo biashara ciana atia na cia kigana atia ni kamaraheo kurehe toothpick na turamu no nyita andu aria gibagika atia ko it's very important so ni kuonania no uraheo biashara na uhoro ucio ni mwega muno ni ndiragukenerera undu wa keri wathi kuria Rwanda ri Rwanda ndungithie gwika tendering budget itakinyeire ministry hena kindu gitagwo exchequer Mwaura ena wabici yake ni hetwo ciringi tuge milioni imwe I'm just using that as an example ya milioni ino ni ya kugura tuge tuhe an example yake stationery riu ri kamuira uthiete wera mundu surprise stationery ici cia milioni imwe oko ni cio irakendekana ri ndirahe na just as an example ri no mwaka wambio kurwo tu mbeca icio ni ikinyete account ini yaku no riu hana yako tuhena thina ukianerera wira ukianerera wira uko wina mbeca icio